Thikũ ithatũ mbere ya kĩgomano kĩa ũtamburukia wa mahinya kĩa mwaka ũyũ wa 2023 kĩambĩrĩrie Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aharĩrĩria a kĩgomano gĩkĩ nĩ maugĩte mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire. Na ũmũthĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno nĩ ũgũtabanĩtie igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho gavana wa kaunti ĩno Jonathan B akiuga mitambo ya ũkinyanĩria mwena ũyũ nĩ harĩrĩkĩte ũrĩa kũbatiĩ na mĩako yothe ya tene taũni-inĩ ya Eldoret ĩkamomorwo na kĩharo gĩa Sports Club kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩkĩra gĩgathondekwo. B nĩ orĩtie ahũri biacara kũhĩmbĩria mweke ũyũ nĩguo mũndũ agunĩke kĩbiacara, kuona ageni arĩa matanyĩtwo gũgekinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ makĩria ma 10,000. Nataka nikumbushe wafanyabiashara wetu wa Uasin Gishu kwamba mjitayarishe. Eateries is an opportunity. Mahali watu watakula. Accommodation. Mnafikiri hawa watu watalala wapi? Watalala wapi? All our petrol stations suddenly watakuwa na pesa hujawahi kuona, because kila gari, kila pikipiki na kila mtu ataenda pale kutafuta mafuta. All our garage, wale mechanics wetu mkae tayari. Ukiona kitu kama pankia, ruka juu mara moja, fix na uende na pesa. Arĩa marĩ wonjoria-inĩ wa mĩkawa makiuga Eldoret ĩrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra na gũtungatĩra ageni othe arĩa magekinyia, gũkũ nao amwe a mbeũ njĩthĩ magĩkaya nĩ ũndũ wa marĩhi ma kũingĩra kĩgomano-inĩ gĩkĩ, makiuga marĩ na wendi wa gũkananyita itemi. Tuko na nafasi ya kutosha ya kulala ya kupokea wageni. Sisi hapa tuko na hoteli, tuko na nafasi ya kutosha. Ni kama wageni wasiwe na wasiwasi, wakuje hata na bibi zao. Tunaona kama biashara itapanuka, mambo na hoteli, mambo na tourism tutaweza kufaidika nayo. So tunasema karibuni sana. Sisi kama youth tunawaomba ili muone venye youth wataingia pia. Hiyo 20,000 a youth ati ushers walipe 20,000 ndio aingie pale. Tafadhali tunawahaji governors wetu, please rectified mapema, bado ni mapema, it is not too late. We niambie, kijana mmoja ako huko, ako na idea, ako na innovation fulani anataka kushowcase, lakini kwa sababu hana hiyo pesa hataweza kupewa nafasi ili kuingia pale. Kwa hivyo ningependa nimize the Council of Governors in cooperation with the county government of Uasin Gishu County to consider the youths in this forum. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũkahingũra kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa gatatũ marĩ hamwe na Prime Minister wa tene wa Ngeretha Tony Blair, nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ekinyie mũthĩ wa kana, gũkũ nake mũnini wa President Rigathi Gachagua ekinyie mũthĩ wa Jumaa. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrũrĩ.